wanyu muturire Jesu ucio aromuona andu aria mwerutanagiria guku mwina bata wa kunyitagirira aria matari hinya Jesu ndakahetuke atamuonete ndahoya andu aria mwerutanagiria na mugekira kio nigetha mukona haria mwaikaraga ni mwatigire mwahathondeka kuri uria mwahakorire Jehova ndagathie atamuonete ndio Jesu atuire guthie nataka tusomewe hapo wakati Yesu aliangalia juu. He saw a very desperate man. Ni mutu mutogu ugo habatia ili kugwa ninge we bishop kafarira ndirago andi reverend ogo tuike gaida rahuthira Jesu akiona kamuduma andu aria angi othe ri ona mucemanio no wanjie guthira no Jesu akiona kamundu kario muteine komete naguo akimenya uyu no okubata irio neni acio angi mekwendaga kunyona no wira uria ukoragwo thiini wakwa ubatarainio ni uyu wene ke Jared Jesu akiona kamuthuri kau takarore tu uria kaginyanite andu aria angi othe methi Jesu akimenya nie njitagwo kuhonokania nie njitagwo kuiguanira tha nie njitagwo guteithania andu aya angi othe ri matinenda uguo nie njitagwo uyu niwe urenda uguo nie njitagwo uyu niwe urenda uria njikaga akirora na Yesu alipofika mahali pale alitazama juu. Yesu akatazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Jesu akimwira atiriri Zakayo etekera kuharuruka tondu umuthi we ugukite gucemania na nie ndahoya Ngai tondu andu aria angi mokite kuona Jesu ti gucemania nake we ugukite gucemania nake ndahoya ukiuma murango uria muthie nake gwaku na mwakinya gwaku mwire Mwathani ndirihite nyumba eno Mwathani ciana ciakwa ndio igucoka atia thukuru Mwathani ndio ngambiriria atia biashara na tondu ni woka gwakwa nie ngukite gucemania nawe nigetha ngutaririe uria ngoragwo hana ati leo imenipasa njirogeta thoma na gikuyu he andu kihutagia munyiginyigini. Riria Jesu akinyire rungu rwa muti ucio ri akirora iguru akira Zakayo atiri akira Zakayo haruruka na ihenya ni undu umuthi no muhaka thie gwaku mucii gwaku niki Jesu ahingagia meririria ma Zakayo aria angi mokite kumuona uyu wendaga gucemania nake akimenya kwao ya mundu uyu ekwendaga gucemania na nie aria mwerireirie gucemania na Mwathani Jehova arwetekera rita riri mumuone na tokumuona thiei nake kwanyu arohingia bata uria mundu murehire guku. Jesu akirora akiona aya angi mekwendaga ni ukunyona uyu arenda gucemania nani akimwira umuthi uyu ni guthie nawe nginya gwaku nyumba reke ndimwire ndukanareke wendi wa ngoro cia andu ukuhingiririe ku invite Jesu gwaku tondu reke ngwire Jesu nake riria atumire thabari ri andu nao ri moragia niri tondu andu mendaga riri Jesu amajoini oruini wao ehere wegaini wake hau ndauga wega mubati kuhura rubi andu mendaga Jesu aume wegaini wake amajoini oruini wao no reke ngwire gutiri hindi Mwathani agaikara ndundu acirire gugwika uru toria thu ciaku iciraga Mwathani ndakaingira ndundu-ini iyo Mwathani ndagaikarania na aria meriragirio haragane Mwathani ndagaikarania na aria mendaga ogwe Mwathani ndagaikarania na aria mendaga ocae gutire hindi akaingira ngurubu yao andu magithie makianjia kuga Mwathani ni areka uru tathikiriria riria Jesu ugire ni eguthie gwake nake Zakayo agikiharuruka na ihenya
akinyita Jesu ugeni akenete. Akinyita Jesu ugeni akenete. Uga Jesu kagwa kwa ndi mukenu. Tie muthako reke inde mu. Jesu akigeria kumera atiriri, nie ndikuma hau nja tunyitanire na inywe gwika uru to nie ndaciarirwo njikage wega. Ndamuthaitha endwa a Ngai, tigai kwenda guteithia Kristo wira uria we mwene abatie kuruta na urikie. Wona kirathima your neighbor, tiga kurakara, tiga kurio ni nda, tiga gwakanwo ni answers. Kena ni gukorwo mwathani ni akuhiriirie gwaku. Tiga kungongora wona ciana cia ng'ani igika mohiki. Tiga kungongora wona ciana cia ng'ani ne ciathie murimo. Magura ngari, tiga kumeta devil worshippers. Tiga andu marathimwo, tiga kuga ni ahoi mihianano. Ungirwo mutini uria mari ona we ndungihota kuwambata. Ungiheo hinda riao ria gwetha mukuyu no gukorwo nawe ndungihona. Andu acio nigetha macemania na kiu urona ni marutite wira munene muno. Ni mathiete ng'endo cia gwetha mwathani, ni mathiete ng'endo cia kwambata muti o makimenyaga muti wambatagwo ni ihi nao ni athuri no magitua matua ma kwambata muti-ini ucio. Reke tuconoke no tucemanie na mwathani. Praise the name of the Lord. Ona atumia gukora matari ahiku magura ngari, tiga kuga ni kumbwo ni arume no ko nio mombire muti iguru. Jesu akimonera hau akimenyaga katika hiku no ni gukarathima, tiga kuga ni kumbwo mombitu tono nae no ukigerie ugikiumbwo tao uyoke na ngari kundu kuriku guku. Andu angi guku ni miti maharurukite, andu angi ni miti mambatite ona mari atumia makaheta thikati ciao makambata muti iguru na me hau makahoya ihoya rimwe tu na rikorwo Jehova etekera kwihugura andore. Mundu wothe uraigwa muturire wake wi muti-ini iguru umuthi ndakuhoera ciugo ici, Jehova arwetekera kwihugura nigetha akuone. Na wona ehugura to gucemania nake ona gwaku no muguthie nake. Ni gukwario muno na gukunja no wetigana na aria mararia nja, wetindanira no cio tonyire gwaku. Kirio fataraga ureheirwo ni ucio wi nyumba. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kirio rafatara ureheirwo ni ucio wi nyumba. Aria me hari ari ona marafatara tha cio wiku wi nyumba. Actually mabatie guthie muthuri ukahora tondu uyu niwe ungimera atiriri ungira Jesu atiriri na haria hena andu angija na no athiniku tani ni ukumateithia munene. Mabatie kumwikaga we gwake marire ateithie aria nake andeithie. Riria mukuona andu makihoya, riria mukuona andu makirira maithori otora muthuri uria wi haria atuhoire guku, stop discriminating each other. Ikirana ihinya uhonoki uria wokaga gwa Zakayo wale wakuguna itura riu kwehere muici uyu muici umwe. Jesu agithi gucemania na andu guku, allow them to meet with him. Na andu matia gutindikwo muno marekwo methe uthio wa Ngai mategutindikwo. We never know ihinda riao ria gucemania na mwathani kana ni riri. Nenda warahuke and take your position. I want you to rise up. And as you rise up, ndirenda tuire mwathani ni ndaigua uria wacemanirie na mundu utangietikirikire, uria wacemanirie na mundu utangiendekire, uria wacemanirie na mundu utari kiene no we ukimuiguira tha. Ndenda warahure mugambo waku ire mwathani rita riri ndongoria mwathani. Cemania nani ni ngwethete muno, haicite mukuyu ungenda tu gucemania
na ũthiũ waku, tondũ Mwathani nĩ njũĩ waingĩra gwakwa maũndũ makwa nĩ megũcenjia. Niĩ na ciana ciakwa nĩ tũkũgacĩra. Rũciaro rũrĩa rũnyumĩrĩte thutha, ũhonokio wakwa